how did you meet the guy? Maybe if I ask. Bonake After Form 4? I didn't went to high school. Okay. I'm just a class 8 dropout. Nĩ ũndũ wa mathĩna 1, 2, 3. Asa tia kuga dropout. Dropout ni kiritu. Ngoge liva. Okay, liva basi. Kana graduate. Yeah, you graduated. It's okay because the certificate ya 8. You graduate class 8 graduate. By the way. You got dropout. Na dia ki dropout tire. So nĩndakĩikarire ũguo. Na ngĩcarĩrio wĩra nĩ mũtumia ũngĩ, ngĩthiĩ Nairobi. Na hau ngĩgerageria ũrĩa airĩtu makĩgerageragia mĩthako ĩno ya boys. Ngĩthiĩ ngĩkanyua kana gakwa ka mbere o mageri-inĩ mau. Hacarĩrio mũirĩtu orerirwo thiĩ ũnjarĩrie mũirĩtu o tawe kũu ũguo mũraruta wĩra. Agĩkĩona kairĩtu rĩu twathiaga nake. Rĩu akorwo na boy wengĩ na niĩ ngagĩkorwo na ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩo ndagire my first born. Yeah. Ona gũtiarĩ gĩcagi by the way, kwarĩ Nairobi nĩkuo twarutaga wĩra, nĩ twararaga kũu. Rĩu twathiaga kwa boys. Not in Nairobi, is in Kiambu. Yeah. Okay. But I was working in Nairobi. Okay. Forest hapo. The difference between Nairobi and Mushatha. Yeah. So tulikuwa tunaruka fence, tunaenda kwa hao boys. Walikuanga Nairobi University. Yani so kwa jona matire wira inyo ni nyumba wira ithu ni thutwe na cukuru no tutire atire mbeca turahuthira citu ono gwikenia marekenia na ithui riu hau noho ndakigire my first son na ucio gigituika uguo wa graduate riu wa graduate yeah na riu ngigicoka mucii na gugithiura gwathire na ngirera mwana wakwa wa kindu 3 years ngicoka wira ku ringi but ngicenjio department na ngitorwo job ilikuwa hoteli. Okay. So ngicenjio riu njikaragite kuu niguo ndonania na mwanake ucio agiuka uyu riu twacokire kwendana nake uyu riu wa my second born. Contract. Imagine. Riu na keimaku ndimenya kurumanite no ni gukokire wira akiandikwo butchery ari ku riu marutaga kumena kadengi Tiwatiga na graduate wathi kwa wabuce. Imagine. Riu ndenda gukirora kana uyu ungi hacurai uri arinuka na nyama no uri cukuru anga niguo ndekire mathabu ngiona riu uyu ri tugikiendana nake ndio wakimenya ndari sister in Christ ndambiti kumenyana na mwathani hanini ona kada ne ndaiguite kirutaga wira kuu ngakimenya haha kikenagia mwiri takiru ngakimenya haha iki harusi tunayo hapa aya okay ni na tukiendana na mwanake tugithio uguo na hagikinya handu ngiuma wira ndauma wira ni afuatire nginya mucii tukiendana nginya kunduru ikara nginya mucii kuria aciari akwa akaheo aikara kwa brother akwa maikara nake abotige ati no raikara kuongi riu ucio boy iyo yakwa alikuwa ikara kwanyu ni akuhikia kana asa ndahikitie ti ona gutiro nduthia na mbe urire tu mathamaga riu nioka riu ni twahika na hika riu gwitu ni ikaranga hanini acoka riu ambia ka business kanini ahota gwikomborera kanyumba tondu ni ndionetio wendo ringi ni mundu ri uria no amea wari hit and run wa mbere ase no betwara nduga no nyumba rwaro ngiri muge nduga mundu ni kuhenagia koragwo gathabari ka ndweri tondu ni nderugagia nginya rugiri ru tikurugio ndarugagia nduga wahitire you the hit and run nduga betwaraga imagine riu mwanake uyu riu agikiona wira na akiambia gukombora kanyumba na ogacagacaini okumbe ni ahuritie kairitu guku wira-ini friend yakwa no ndiamenyaga bado na ona ne mathia uguo makonana ahuya kairitu ari okwanyu ari ogwitu na mwiritu uria bado twarutaga nake wira mukawa-ini no ni ndatigite ma okay riu okay best bakehera wira-ini uguo ndaragukora riu ri ni magithia ona magakionana riu ni hagikinyire handu na ni tukiambia riu ngiuga agohikio ni wikarire muno ketutinie keki we ni wakoragwo na kahenya keho ona kenya koragwo
muno waganibe kulikana ndirona niwe ona kahonge kire tafari ya rugendo rwa wenda Desi tuko beli tafari ya leo miambiririe na ka experience gake koria endanire tondu no igwata gwene twamenya ni wawe ruga gerugiri bio wakora kanda gucoka ukihiti no kiura ndingĩmũigĩrĩra ndarĩ oka kũu hoteri ni ndaruga fence kwacha ngacoka ngaica rĩu mũtĩ igũrũ ngaikũrũka imagine rũgiri rũnene piũ rũigana rũkinyĩte o kũu hĩndĩ ĩyo wagira kĩkana kana mũrimũ ndagagĩkanywa tondũ ndiũĩ ũndũ nginya rĩu niĩ andũ manjĩra ndĩ na ball na nginya ngaplanĩrwo nĩ airĩtu kũu atĩ ndwarwo ngarute rĩu nake mami akĩmenya agĩteng'era mbere akĩnjĩra aca ndũgeke ũguo na tũgĩsave kana kau rĩu thaa ici nĩ kahĩĩ kanene nĩ mwanake mũnene rĩu rĩ gaka gakerĩ rĩ after kuona ũhiki nĩ waikara ũhiki waikara ningĩ kĩmenya rĩu haha mwathani tondũ nĩ agĩikarire rĩ reke ndĩbange tene nĩ tene twaikara na niĩ ndikũgĩa kana na ihenya by the way rĩu kana ngũgĩa ndona rĩu anga nĩ twaikara mũno mwanake ndageciria kũhikia rĩu ona rĩu nĩ ũroka gwakwa rĩu mũno rĩu nĩ ndona wĩra ũngĩ Nairobi rĩu nĩ ndekomborera nyũmba rĩu nĩwe ũroka ngĩona na tondũ ndaroka rĩ na tondũ matukũ nĩ mathire rĩ reke ndĩcirie ũrĩa ingĩgĩa kana kangĩ na gũgĩkinya hĩndĩ na ngĩgĩa kana kau na kanda ĩkĩdisappear na tũtiikara ta tũhikanĩtie oka gwa gĩtiribũ oka gwa gĩtiribũ rĩ ageka ũrĩa wothe areka kana akarĩa kĩrĩa ararĩa ageka no tũgeka ũrĩa wothe tũreka ukahũthĩra mwana wende agacoka we agagĩthiĩ agĩthiĩ rĩu nĩ ngagĩtigwo ũguo na gũthiĩ kũrĩa airĩtu angĩ na nĩ ngũkĩhũrwo nginya thimũ ndimenya ũrĩa mamenya nginya namba yakwa kũrĩ arũme meyaragia na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere na ngĩgĩa kana so duration okagaikara gwaku agacoka gaikara gathiĩ athiĩ agakoma athiĩ rĩngĩ kũrĩa hiki angĩ agaikara kuo arĩkia season 2 season 3 kũu kwahara agacoka gũkũ ũguo nĩ inyuĩ mamũbindaga nĩ mwaka ũrĩkũ twambe tũmenye tondũ maũndũ macio matirarĩ men's conference tũikarĩte nake mũno cause nĩguo twamenyanire nake kahĩĩ kau kanene gakwa geka 4 years na kana gakwa kũmenya exactly mwaka ũcio rĩu waka bole ya kerĩ ndakagĩire 2010 wow 2010 no kwa na yũndũ ta icio 2010 na mũramũhe mbeca na mũkamũtuga niĩ ndanamũhe mbeca citũmaga nginya mũkũrũ wa gwakira ũguo eciciria akaigua kaĩ gũthiĩ south ona matingĩcemania ũguo marorane nĩ rigiretagia mũno tondũ nĩ athũkĩirie mũtũrĩre wakwa wakĩmũ-entertain wona ũkĩmenyaga thiĩ gwĩ season 2 na makanyua ndimenyaga nĩ kĩbarũthi kĩohaga mũndũ ũgekora imagine na thaa ici ndirĩ kana ndona wendo ũcio ndingĩwona ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra ask arĩa marahikana mĩaka 50 megũkwĩra gũtirĩ wendo mwega ta wa nahau kuma bote ona kaba ũcio no rĩu ũrĩa wa kũhenahenereria ũcio rĩu ndwagĩthiri rĩu ndikĩrĩ na experience finance mũndũ nĩgetha ũramũ finance nĩgetha ũrore kana no mu make a good family you can raise family together niĩ ndiamenyaga ndiarĩ na that no rĩu ndĩ mekuga ndĩretua atĩ ndiũĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkaga nĩ mahampĩ niĩ ndanamũhe irio na angĩona thaa ici ndangiuga ca rĩu tũgĩgĩikaranga ũguo na ngĩkĩgĩa kana ndagĩa kana akĩmenya bill nĩ kũneneha thibitarĩ akiura akĩamba gũthiĩ athiĩ acokire gũgacoka mwana wakwe wa 5 months na niĩ ndĩ mũkĩgu ngĩmwĩrĩra kũrĩa ndaikaraga na rũgendo rũgĩthiĩ na mbere rũgendo rũgĩthiĩ na mbere tũgĩikarania agoka kĩpindi tiga ihenya wamwĩra kũrĩa ũraikara agĩrĩo kĩrĩa wamũneaga akarĩ mwega atĩ biũ tamaka no wamwendete mũno
Ndikuga ca nĩ ndamwendete. Mũko mũrĩa kĩiguĩke njugi ũguo. Tondũ nĩ wendete mũndũ ũtindi ũkĩmũhe mbeca ũkĩmwentertainaga. Niĩ ndamũheaga mbia tu biũ. Kai. Nĩ ndona akũheana. Nĩ ũkuona rĩu. Andũ acio makoragwo Kai niĩ nginya ũcio nĩ watũmire nginya menye kĩrĩa njĩra ĩrĩa ĩtagwo remand ĩrĩa industry ĩrĩa anyitĩtwo ngathiĩ ngaruta mbeca ciakwa ATM ngamũruta na ti ciringi 2 kũmũruta na mbia ũkaigua nĩ anyitwo ũgathiĩ ũkamũruta akũhenia akahenia nĩ arathiĩ Uganda enda withdraw pesa niĩ ngathi ngakanyakanya 200 nake agathiĩ Uganda ndũĩ karathiĩ kũmwĩki ti Uganda tondũ ndakĩhũragĩrwo thimũ ndahũragĩrwo nginya thimũ ngerwo wewe achana na bwana yangu no ũcio kũhũrĩra tiwe ũkahũrĩra hĩndĩ ĩngĩ eka kũthiaga atĩ rĩu nona rĩu wa mũcokia rĩu nĩoka agĩikara ta mweri wiki 2 akadisappear agatiga nguo gũkũ ĩngĩ agoka na ingĩ rĩu atũraga ũguo ũciathamathama gĩkarutwo gũkũ cikarutwo gũkũ cigathiĩ na ti mũhiki ũmwe akoragwo nake tona twana nĩ tũingĩ we nĩ tũingĩ na rĩu nĩ agĩcokire rĩu niĩ tũgĩthama tũgĩthiĩ Gĩthũrai rĩu kũu Gĩthũrai nĩkuo rĩu ũhoro wehĩire biũ tondũ niĩ ndimenyaga nĩ kwarutanire na arata ndimenya ũrĩa manjĩkire ngĩambia kũmarutagĩra mbia rĩu arata ake ngĩambia kũmarutagĩra mbia makagĩraga wĩra-inĩ haitũ ndimenyaga kana maugaga nĩ business marutithanagia rĩu niĩ ndathiaga nga withdraw mbia ngamarehera wĩna matiguo onawe agwĩkĩte ndimenyaga nginya ũmũthĩ ũyũ because it could be noguo agwĩkĩte nĩkĩo wamũrutagĩra mbeca tondũ ndarutaga mbia na ndirona tarĩ ũndũ na andũ nĩ maranjĩra ũreka ũguo nĩkĩ ngarwithindũrwo mbia ngoka ngamane makagĩra kũrĩ ndarutaga mũkawa-inĩ magoka makaruta magoka makagĩra na magathiĩ mũthenya ũngĩ makahũrĩra kana ndarĩhwo mũcara kana mamenya ndĩna mbia bengi magoka makagĩra rĩu rĩrĩa monire anga nĩ ndahana ta ndagĩa na depression nginya ngĩremwo nĩ wĩra makĩndisappear rĩu nginya mũndũ rĩu kũu twaikaraga Gĩthũrai tondũ twaikaraga nake rĩ okire rĩu akĩũra biũ akĩamba kũũra biũ mũthenya ũmwe agĩũka kwĩ rũcinĩ agĩokire na taxi makĩmĩiga harĩa nja okire akĩruta indo ciake ciothe nguo akĩharũrũka agĩthiĩ akĩingĩra ngari na agĩthiĩ rĩu niĩ ngĩtigwo na kana rĩu kau gakwa gaka nĩ ndirikanaga karĩ boarding school na still maikaraga na mami rĩu ngĩtigwo na mwana wakwa nake agĩthiĩ niĩ rĩu ngĩona maica ma kũrĩha nyũmba ĩno yothe self ndingĩhota reke njarie kanyũmba kanini ngĩcaria kanyũmba single ngĩona bado kũu nĩ ndĩrararĩra kũrarĩria mwana tũtirona kĩndũ gĩa kũrĩa ngĩhũrĩra mami thimũ ngĩmwĩra nĩ ngũka no ndiramwĩra nĩkĩ tondũ mami nĩ atũraga nganagia ũhoro wa mwanake ũcio no ndiaiguaga tondũ nĩ ndirikanaga nginya ndaramenya wendo ũrĩa mwendaine anjĩra Karona ũngĩkahota ndũkanakinya handũ ũgĩe mwana wa mũthuri ũyũ tondũ nĩ ta gũkũherithia gagũkorwo agĩkũheri na niĩ ngona rĩu mami nĩ kũhĩtĩria arahĩtĩria biũ nginya rĩu tũkahĩtania na mami rĩu nginya handũ twakinyaga tũkahĩtania na mami tondũ na rĩu nĩ arokĩrĩra mwanake ona niĩ nĩguo ndĩmwendete rĩu agĩgĩthiĩ na ũcio ũgĩthira ũguo rĩu ngĩcoka mũciĩ na ngĩambia gũikaraga na mami. Thank you so much. Ũkĩririkana gũ subscribe na gũ share video no. Thank you so much.